wanyari arama tigitwe gicagitha na Nairobi thaisi ira ko mataranagiria ndo amigunda na migunda cia kirori ngigeithia mundu uguo ici citagwo cia kirori makiamukire ciani ndio ciani ni uguo zaraida ni uguo ndogo wao kirugucomora head kidogo ugo wasoka ino wasoka cia pick up marume cia pick up uguo uza tono hau cia pick up na rukungu ndogo rokithania pick up ukimenya kawenu andu amacira kidogo ri mukire uria angamukire chini kidogo Kudhurio ura kuhagurwa tu amathera. Yo, wagwan wadau Kareke, episode 6 of Kareke. In the building, kana kwenye wanyo bani wa murio. Leo hile ni dieto ido murio ni boy child usinite ido murio. Mimi murao watu inakaa vibaya wewe kemo kawa in the building. Yo, we are here and we are back. We are here. Eni, nebi goko. Nesi goko kala. Neki weka goko. Dora inuka. Deri otriri. Usikuje home. Ndugoke guko uko na shopping ya magana matano ukainuka hizo cia na bebe gonia ngima na waru nefe bebe shopping ya joga nayo ri ini saprega is doko ine guko na ikahonia 2 days Wani ara mathia okathio ukatigira mathi matano kauga relax bwana nikio rio guko Nairobi shamba la mawe wenye wako Nairobi sahi wenye ara matigitwe gicagitha Nairobi thaisi ira ko mataranagiria ndo amigunda na migunda mundu ngire usuko kuna kana kinye huko ndagioka nemo boku hi group anyway Kareke episode 6 now this time we are coming back straight from our studios. Yes, my God, and we are actualizing it by God's grace, not like kahora small steps, baby steps. Yes, a step at a time. Now all the mgeni jamaa fulani hapa huyu jamaa nilipatana naye Naivasha nginya nukite bote bote desije ni bote bebe ka na ka udo tu mudorona ya kare bote oyo yes Daniel de Butu Daniel de hiyo ni tempest ya kitaka akanio Dan Daniel de Butu Daniel Dino Debe Dan kuna sisi kuna inaisha wewe bana msaidia mkule kwa sawa karibu sana tuko sawa asante wewe wa bote nana negotwiria neguo maraugaga no ne drafatara gutwiria neguo andu ingiri kana raia nyingi rwira niwe kagweta no rucio ne undu rafatara upelelezi wa kina udhudhuria upelelezi wa kina no tibote ni Dan mzee ni Dan. Yes, Dan mwenyewe Dan mzito Dan na Dan ni Daniel yes Daniel kaha heta gona Naivasha akile orakora Dan wewe umete Naivasha bado tulikutana umse Naivasha mwale Naivasha wathite Naivasha event that was an event so evening party evening afternoon agana itara ile na wale wiki ni usio wale event it was my first time we got evening party it was my first and my last. Yes, the experience was a bit kudina walevi kudina mrevi tilo move wanje yumo nego tuhoka leo wai ni usibada yeri nego vekie mrevi ndiratheka iki no kyo gyatheka no or MC tuko kwa beche bwana ngita au ngikiringira joke ando makio au wewe no makwire au mara utago karati na
sio Kimau Agitengera mweta introduce na hapo ndio pia kumbe ni mjinga pia mjinga kapatana na mjinga mwenzake ujinga ikakorogwa kiolimo ukorogera ini ukorogero iniri it came up it shoot really ujinga plus ujinga ikitoka ujinga le hapa iskwetu kwema utina huyu kamvua karasharasha hivi kawaida yake baridi hiyo tutikwa ni kwina hewa agutire hiyo ni kawaida tunamenya Naivasha na kila govu ni baridi na unaona na arutira wera Naivasha ndaje gukoma kina govu like every day ni hewa kafuriji ndu ora dia ndakoria kindu kiheu kana kunywa kindu kiheu niki no hakunywa bweheria tuge hakuria dia ndakoria kindu kiheu in me already they na heho la digeda riri digeda kwejichanganya njikire riri heho ingi ya from outside ino yuma thini wako wale ona tuweka kuria kindu kiheu yes ugiria kindu kiheu ri no we watamani kuria kindu kiu hindi indo hehu ringi na ringi ukareta nini anakafa ukiate kidogo tu ikue tu joto kidogo tu kajoto kwa ubali tu iko sawa tukahariri githani kihiu muno Nizo kakwĩria ĩngĩrĩire gĩthari kĩhiũ ai maũndũ marĩkũ mandĩkio koguo matũra macio ndarĩkia kũgweta na hau thutha nĩ magĩrĩ matũra mega na andũ a kũu nĩ wega na makioe high-five ciĩtagwo cia kĩrori ũngĩgeithia mũndũ ũguo ici ciĩtagwo cia kĩrori makiamũkĩre ciani nĩo cianicani nĩ ũguo zaraitha nĩ ũguo ndogo waokĩru gũcomora head kidogo ũguo agacoka gũcũthĩrĩria ũgacoka cia pick up no rĩu cia pick up ũguo ũza tondũ hau cia pick up na rũkũngũ ũguo ũkĩithania pick up ndũkĩmenya kawenu guo cia pick up no ũza koguo andũ acio nĩ ega ndamagithia cia kĩrori-inĩ ndamagithia cia pick up cia Nissan na rĩu maũndũ mothe nĩ mega kũrĩa rĩu kũrĩa twega no thayũ karibu sana Kariki thank you so much Kariki Naivasha yatũma rĩu tũkorane haha ĩyo Naivasha kaba ũguo agĩthire na Naivasha na Karati na ndũrathiĩ nda tũgũthiĩ ndabi na ĩyo thabarĩ rĩ ĩyo nĩ hĩu wandaramata atĩ gũthiĩrwo boardroom gũcirĩrwo ĩyo ĩrĩ ho tũtarĩ kũmenya koguo twambĩrĩrie rĩrĩ gwĩbundithia kwaria gĩkarati na mũtikanjie tondũ ndacogokire nĩ kiumanĩte maugaga atĩrĩrĩ matiugaga kwaria wa gũtorekia ũyũ wa Karati na wendo mazĩra ma gĩthomo ũrĩ wa mazĩra atĩrĩrĩ ona ũyũ akĩrĩ wa mazĩra wa producer no rĩu rĩ andũ a mazĩra kidogo rĩ ona rĩu mũkire ũrĩa anga mũkire chini kidogo mũthuri ũyũ ũrĩga kũhagũrwo tu wa mazĩra Rĩkĩngũire sikuze mũrima kũrĩa andũ maraiguire ũru kakana watu maraiguire ũru mũno cia mazĩra it was yes rĩkĩoja Mabeli impeachment kau aya ndio matũkiriaga we ona nĩ arakaru slave ginya nĩranjĩtie ginya rũkũ atĩrĩ nĩagũcokera kĩgoti kĩrĩa nĩacoke tondũ ona gũcoka rĩ ũtiracoka harĩa rũrana nĩũramenya bundi ũrĩa wetĩtwo nĩgetha ũkamũthimagia thuti na kĩgoti kĩrĩa rĩrĩa igwe nĩ impeachwo ambire kuoya macini ciake akĩamba kũinũkia akĩrĩrĩ gwathũka na nĩwamenya rĩu wana wega tondũ rĩrĩ na kũu mũciĩ kũrĩa matũra Karati na kũrĩa thĩinĩ rĩ nĩ kwega wa gũtũmĩra magoti mau manene tondũ kwĩ heho mũthuri ũcio nĩ mũthuri mwega mĩario yothe yake aragia rĩ ngenagio no just two words only two words endete kũhũthĩra si ndio
Ndio. Siku moja nitasema ukweli. Alafu leo wakati ya ukweli. Sasa wakati uliate nitasema ama sitasema. Siku ikifika utasema ama sitasema. Sasa siweje unajua utasema ama utasema. Araigatwo muno muthe witu ni araigatwo muno truthful man is a good man. Totaru na kore witu matura-ini kuu nyumite ri yesterday ni kwena maandamano ni undu wa our MCAs kuu ri ni mara support muthuri ucio wa Mathira. Truthful man ubuti no guoka cherehe no iri ga ya Jamhuri ga Majumhuri speech ri ya mutongoria wa bururi ri ikiathikiririo haikwarĩ na Jamhuri ndamenyire rarĩ kuo kwarĩ na Jamhuri siku kuna event na andu matinathie ukikondu kuingia andu matinaimera ugana matuja ndio matuja era ni huko Nairobi kila county kama chini ya nini tariu ebure Cecil Mbarire ndagitanire no na sifo marathire mari ku andu matinathie no menya ni menyerete riri Jamhuri iria twahinguragira TV tuone tondu entertainment nini watirane na maundu macio rita riri ikurare Nairobi kwa lakini simuisalimia na ndio wewe sina wasanii perform wanasalimiwa no gutirane na andu gutirane na andu acha ino erare ariri o mutongoria na andu aria kuhota kuhunya tumachiringi tunini riu wahota kumahe tumachiringi tunini ri riu ngwiciria kungu kuhe uhoro waku ri they never kuhunia jeshi jeshi speech abia guthomo ri ikiuria kareke alo mwandu tire kindu jeshi kiinuka jeshi kiaba guthii mbere ya musima matiragikitwo guo ira kuhurwo jeki aya ne DCI rukwara tumaandamano na riu andu ma supportaga mundu gwitwo Truthful man former mubunge wa Mathira truthful man former DO yes my MP you are former MP take next no that you more so no the senator Alais na yora akiumira akiuga andu acio matikahutio atongoria aria masupportaga truthful men marari kuu kakuwa na rabsha tu ni to wale engineer ndakugwetera na maundu maragithio wega koguo truthful men ni mundu urake ni andu aingi matumia thoko mage kwendia makahigia baba MC wawarekio matikahutie mchie witu emutie ndakahutio kava maembe mau mabuthe no MC njo ndakahutio ndanakihutio mari MC ri akundu witagwo ku engineer na Javine neighbors na ni andu era wewe ma support truthful men ndoreke ngwira no meturu raisi ri mundu wothe ura support Riggy every Kenyan ni ara support okay Kenyans are memwina wa Riggy na which happens ni ado murima aiji ado murima ni aiji ado central na funny thing ni riri Gen Z no Gen Z ikiri memwina wa Riggy bado like ona riu titi to murima riu thesi mathiete guthie twi ginya again ni the wrong person yes the wrong person okay do you think Riggy is the wrong person ama the whole system was wrong ama arutirwo tondu ni arahiana maundu maria mari na mbere thirikari-ini ni ejaria kutoke I feel like arutirwo tondu wa maundu maria arahiana but Gen Z marendaga the whole cabinet. We are done with all of them from top. That's why on a hashtag here must go. Share more. Asongo but hiyo jina moja na represent the whole system. Exactly. So mbona sacrifice mtu mmoja hapo katikati kwa sababu ni yetu men. Yes.
Sasa unataka kufa dereva kufa makanga. Wote. Lakini unajua accident na peringi na makanga na dedi. Mimi hata venye nilicheki Rigiji kama alienda ni sawa, nampenda whatever. Lakini mimi niona alikuwa nafaa kwenda. Kwa nini? Kwa sababu mbona anautisha boss yake? Mbona wanaingia kwa board mna discuss. Wa Kenya tunawafinya hivi na hivi. Wakifika tu pale kwa mlango, jamaa ndio marikiti. Anachukua mic. Hata anasema akiriri, nimuguthamia kana mutiguthamia tutiguthamia orani ngudire kana mutiguthamia maenda kumuthami. Na boss yake. Exactly. Alafu ri, nuona uria arathiaga kerado. Uruga ati wewe ni uronaga no like ni ura support aume. Tu urafatirwo kuma basi. Mundu arautisha boss wake riria arabandisha basi ucio no acenjie maundu makiria. nani angetoka? Boss. Eli kasongo. Basi ndagira mundu wetwo Truth Women ndagiake kile maundu maria kuhota gwika eherie boss yake. Atugwe gitini. Ndungihota. Ndungihota. Ndagira hire mucio ni president impeach.